Orere bururi urakuhiriria gukungwira mambura ma Kirithimathi na mwaka mweru. Thirikari kuhetũkĩra Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ĩrĩire a Kenya atĩ nĩ yambatĩrĩtie ikĩro cia ũgitĩri ona makĩria mahinda-inĩ maya. Akĩaria mwandĩki mũkaru Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo augĩte thirikari nĩ yũmbĩte ceceni itiganĩte na iria irĩrutaga wĩra mathaa-inĩ mothe, gũkũ akĩũria borithi arĩa marĩ rũtha macokererie wĩra nĩguo gũtikagĩe na ũkunderu. Is that all the multi-agency command centers to be manned on a 24-hour basis, and this means that all the officers that have been deployed, the 10,000 plus, are directed to resume duty with immediate effect. Igũrũ wa maya thirikari nĩ yongereire ũgitĩri cingĩrĩro-inĩ ciothe cia bũrũri. Maabitha 10,317 kuma honge itiganĩte makinyagio mataũni-inĩ oro hamwe na nyũmba cia ihoero, nao maabitha a traffic makiongererwo barabara-inĩ. Enhanced security coverage at the entry and exit points, including our airports and border crossings, and we have also deployed additional traffic officers to be on the roads so that then we also ensure free traffic flow. Ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri iria ciongererekete hĩndĩ ĩno ya mambura nĩ ũici, kwa mũhiano kũhũrwo ngeta na kũguthwo thimũ ngari-inĩ na ibeti mataũni-inĩ, mĩciĩ ĩrĩa ene matarĩ kuo ĩgĩtuo nĩ aici, matereba gũtwarithia ngari marĩa rĩu na angĩ matarĩ na marũa. Petty offenses which includes pickpocketing and muggings in crowded areas such as in malls, markets, public transport. Igũrũ hogwo inegene nĩ rĩongererekete kuma nyũmba-inĩ cia ikeno, wendia wa indo itakinyanĩirie ikĩro ũkĩoneka, na oho ũnyagia wa ndawa cia kũrebia makĩria mataũni-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.